asante sana. Neema Gospel Choir nikurejeshe nikugati ana gikoyo gucokeria kindu na kingi ni kira giothe kiareirwo ni ngige no tingige wakirehete aca na tingige watwarire ni ngige chaimiro kuria chaimire gikatia igioka ikiria na Ngai akiuga mundu ucio ni akwalibae gwikatia gucokerio kindu na kingi no tingige ici tuzia kwirumithia kana ici twetaga kana icio ini baitaga na ici ngituriizagia otura ociaga irio no woriizagia ngige icio na niwetereire ati ugacokerio kindu na kingi riu thaa icio raiga ni kurejeshe oete moko iguru uigite maitho no ni uramenya ngige ria yarĩire we niwe warĩithĩtie na niwe wamiethete kana ona niwe wamitwarĩire ikiria tondu riu maundu mangi ona makoragwo mahana ukiriga kwi maundu makoragwo mahana ukiriga no let me tell you anasema jo kwangu no anyita kindu kia mbere no nginya ukorwo wi in his environment no nginya ukorwo wi area ya gwake tiguo no nginya ukorwo wi haria ri in his presence nigetha wike atia nigetha ukiwacokerio no ndu wa keri ni hari conditions cia gwika atia gucokerio condition ciho tondu riri tareke twari uhoro wa ma ndugikinyita kiria Ngai akunengerete unengere ngige coke umwire ndoka kuri we Ngai